Eric Batika nimekuona we kule mwana wa Naivasha uranjira we mitambo-ini muno. Yes. Oh, yeah. Thank you very much. Ihinda riri tweke atia tukorwo tugikirora ndathariera nigetha tumurike magatheti. Tukione umuthi muma kwikwanana na Eston Kithuti. Tuma hakuhe ake no kuira ira makiria ma. Ni rangi wa muhingisa tondu taru ni uriku hariwe. Ni muiro. Ni black. Iyo kwithei. Muiro. Uyu. Urori uriku. Uyu wazati. Uyu. Ni toto waku. Kabai. Gatho cia mwanya thengio muno makiria gunyitio gini oro ringi ndende tuingire thiini wa ngatheti-ini citu twambage na ngatheti ya People Daily uratwamukira wi mwena uriku ni thiini wa tabarira ya kiratha na rikereka ni ria njuki muhungairwa twina njamba gwitwo Aston thiini wa studio ni Gen Z America kuga ni leaderless no makirwa ati ni radarless karibu sana. Asante. Kwero ata. Nditi ndaugire akarisho waugire mwira ndare. Ule watu taka generation ya atutaga chicken wings na kid na ubaga na ndo. Na iPhone ndio boy kuhuthira muno. We okay. Kurathi atia? Huko no ndiro na ndo no guforo maraforo Nairobi. Wa.
Mundu arathie kirite mibuto iri ni guthukuru uraigwa Ruto ni athi handu ukehingira nyumba we mundu ena kindu giake ri oko ina gathimu kangethie nyumba ona mena itungati ciao icio kwasa ni njuru tondu ici ni cia kubora no riu tungati njega ni iria cia kwirutira wira na moko macio mena ingi ciao riu niguo mahurire citu na itirabora mundu niĩ citoneke ngwire tondu andu ni mahenanagia ni ndingĩikaria maguru haha henani ni ndirakwira njamba iria cirarĩ bara ĩno igĩcoka Nairobi rutwarĩtie igongona niĩ nginya ndĩrambire ndĩrarigwo atĩrĩ ndiarikanaga Ruto ena kũu ndiũria kari kĩ kiuma gũkũ ndacoka rĩmwe ndĩraririkana rĩ mũnene nĩ agũthiaga niĩ athia mĩathika na kũndagũrĩte ndiũria kaĩ mũnene auma kũ muothe nĩrũma na kũndagũrĩte yani andũ acio makĩrĩ aingĩ piu ndiraigua iborete andũ Kawangware ũru mũno ira na no amenye nĩ icio karũndĩrũ nĩ Kawangware na no amenye icio nĩ gũka niĩ icio no njuge nĩ gũka marokĩte ti Kawangware of course nĩ agũka na nĩ maroneka nĩ andũ matirĩ na guoya mũndũ gũgũborera nja wa gate ya GSU ũcio ucio kire mundu wina backup haya arayona gutire kuthungi mutwara na nikio ko Gen Z ni mugarukanite tondu riri ndi Gen Z ni cio icio ti Gen Z icio no aka asha nege zaka yako je ni siasa ndiko Gen Z ni akuru ni andu akuru zakari akomote na iPhone ti Gen Z kana matinathi na Uber ti Gen Z na matinaria nguku na matinaria iPhone acio matinaria nguku mararia ta nguku ndikana tuicindire hau reke tuingire ngathĩti-inĩ citũ no mbũgĩnje mwĩroreri ngĩthie mwĩroreri witũ harĩa hothe arĩ na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kĩroko gĩkĩ tuge mwĩro ũrĩa kũrathi na mbere njĩra ĩrĩa atakũgera ũmũthĩ tondũ nĩ ĩtua nĩ ya thikũ ithano na ithatũ rĩu ciĩ thĩ ndagagĩũke gũborwo thikarũndĩrũ maraborirwo mũno Kawangware maraborwo actually no warning rĩu mũndũ aigua Ruto nĩ arathiĩ handũ ugathi very fast you run very fast in the opposite direction yes because now if angĩkorwo president na niĩ tũtigĩrwo nĩ tondũ rĩrĩ angĩkorwo president matingĩhota gũcontrol mũsafara wake rĩ na ngwĩciria nĩwe mũndũ wa bata mũno bũrũri ũguo nĩ kũmaanisha hau nĩho ũgitĩri ũkoragwo ũnyitĩte thĩinga nĩho ũraborerwo niĩ reke mangĩndunya yakwa ingĩthi makũmĩtia Ruto tondũ you see it's justifiable ũngĩka atĩa no mũturingĩra ingĩra mũturi mũhũrĩre ndege yagera igũrũ na ithuĩ tũmweterere mahũrĩre thimũ matacokerie thimũ itũ ya mũturi tũngĩetha JB ahũre thimũ haha nĩ ũrahũra thimũ nĩ ndona ndege thimũ ĩrekererio kũrĩa abducted tondũ bakĩoigĩra andũ aya andũ aba metete mĩcemanio rĩ matiũĩ yo reke tũingĩre ngathĩti tondũ ndaciona hau ngathĩti ya Daily Nation no twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ greedy MPs grab 7 billion in budget na tugakirwo nao Aruna kana nyaguti cia Raila Odinga na irakorirwo rĩu ikĩiyũkia ũtongoria kamĩtĩ-inĩ cia bunge iretwo in a dramatic change ĩrĩa irakorirwo ĩkĩona andũ kana ĩgĩtigĩrĩra andũ arĩa manyitaga mbaru Rigathĩ wa Gachagua nĩ makorwo makĩonio mũrango marahetwo bilioni 42 mareyongerera 7 iratuĩka 49 and it's very funny ati andũ arĩa maratongoragia ambunge meke ũguo rĩ no maroka kũrumia ndĩndĩ nyoro ati mareyongerera gwake arĩa marahũthĩrire hinya wao hinya ũrĩa makoragwo naguo wa allocate budget marahũthĩra kwĩhe mbia marayongerera bilioni 7 na maratunya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩ ĩgũmĩirwo nĩ shortfall ya bilioni yake nĩũndũ wa aid ĩrĩa ĩrakorirwo USAID ĩno ĩrakorirwo ĩkĩninwo no onĩo mena bata nacio mũno no nona makĩhũra ũmwe wao nĩ ũndũ wa gwaka irathi tũtagĩrĩirwo gũkorwo agĩaka irathi na budget ĩyo heagwo
arake macambũrithia tondũ makĩrũĩra marutaga uraka irathi niki no kahura plaster na muhura na niĩ nĩ ndina thĩna na icũngwa na munene ti personal turoya ndege tugathi gukia ndoro rĩu we wĩ deputy president wathi gukia ndoro alafu igue mũndũ urakanaga plaster niki na nagekĩra ngata nĩ kamburu na tairo iyo kiri show off iyo nĩ ya by the way mararigwo atĩrĩ how is this possible ngegeirio gwaka boda boda kwa sa Junet amakĩte na kũrĩte mbunge ararigwo atĩrĩrĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ hai ikae waruta wĩra harĩ ũru gũkũ na Kenya no ũrigwo mendaga atĩ wage kũruta wĩra nĩ ũru ũrute wĩra nĩ ũru ndĩguire andũ akĩambu mũthenya ũngĩ makĩnegena matongoretio nĩ Gathoni wa Mũcomba makiuga majority leader bara iria ciothe ciarĩirie Kiambu ciathire Gĩkũyũ akĩrombe tondũ nĩ majority na nĩ ũmwe wa arĩa mararinga agire kuga cithie stu na Eastern niki agire kuga cithie stu kana ikire ho gwitũ kĩharo kwa Junet aikorwo ndĩndĩ akĩrĩ mũru nĩ ũndũ wa gwethera agwakĩrĩ gũkanyĩra agwake tondũ igĩkanyagira ikanyanaga ĩni rĩu ndagĩkanyĩra constituency ĩngĩ no akanyĩire constituency yake gũtirĩ anageria Kenya anageria na rĩu rĩngĩ angĩkorwo mũndũ ũyũ aroete mbeca ona tuge nĩ oete agĩkorwo ciathire kũruta wĩra na nĩ wĩra ũroneka ona rĩrĩ korwo nĩ manema nĩguo ekire rĩ ũndũ ũyũ matingira o debate kiundu tho imagine na motion utengira motion so it is very pedestrian ũguo takĩrĩ atakanda ũguo gũtarĩ base tatamũno ũthiaga bata ũguo story cia njamba bunge no nginya hũthĩre mĩtaratara okorwo nĩ manĩguo ĩkĩte rĩ narĩ korwo manĩguo narĩ korwo nĩ acitahire biũ narĩ korwo nĩ oĩ nĩ gũgathiĩ abatahire ya Maka University Kĩharo University ĩni narĩ korwo nĩ oĩ nĩ gũgathiĩ atahe tondũ wa rĩrĩ ona reke ngũria atĩrĩrĩ okay marauga nĩ ciarĩ cia public participation bilioni icio igĩrĩ nĩ public participation ĩrĩkũ mekaga ona tikaba igĩake irathi tarĩu ĩrĩa marekire Gachagua rĩ nĩkĩ mũingĩ waugire gĩkĩ kana maoni ma minority nĩ Gachagua rĩ wakoraga kũndũ turnout ya andũ yuma andũ 20 no arĩa mavotete ainũke andũ 70 ũkĩra nginya andũ amwe maraini nĩ mĩrongo ĩno nĩ public participation ĩrĩa icio nĩcio mbia iria rero ararĩire ona ti kũrĩa aratwara Kĩharo cianyamũ itekagwo ona ya finance bill ndiekirwo no mbia icio nĩcio icũng'wa rauga iroyetwo nĩ ndĩndĩ icio nĩcio iratwarwo Kĩharo anga ngwĩciria nĩkĩo ũtaragĩkwo public participation anga rĩu ĩrĩa ĩgĩkagwo anga rĩu ĩratuĩka benchmarking okay ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩrarakaria Junet ndĩrĩrĩ ararigwo haha tũroya ngari tũgathi kwa ndĩndĩ nyoro benchmark how is this possible na nĩ mũmbunge ta iwe mũtiũke cuna mũtiũke cuna na kũrĩa tũkiaga ndoro no no imagine matwakiaga ndoro mũkwame benchmarking kaĩ maragĩikirio nja nĩ maragĩikirio nja othe arĩa manyitaga mbaru Gachagua thaa ici marĩ nja nĩ magakorirwo makĩhũrwo ndabara no he development dread turore na ODM yaga kwĩhũga niĩ ndĩrona ngayũkana nĩ kũgayũkana na mũgĩ aikagia maitho kabere no ndĩragayũkana rĩu committee ĩno yarĩ ya Badirĩ Public Accounts Committee he mũmbunge etagwo Tandi Mwale ngwĩciria nĩ wa Butere ngwĩciria kĩndũ ta kĩu nĩwe baba arafronted Tindi Mwale no guess who was the contender also Otiende Amolo arakiuka baba ararũgama na difference ndĩrarĩ nene Mwale aracindire na 9 rũgi 6 meaning tigũtheka andũ nĩ manogetio nĩ gũtirĩ nĩ kũrotagĩrwo nĩ kũgayũkanĩte ona okorwo ti 50-50 rĩ baba is not enjoying 100% support ĩrĩa arĩ nayo ona mũndũ ta Babu rĩ akĩaria nĩ ũiguaga andũ nĩ maroranwo piũ koguo andũ rĩu nĩ meherete harĩa ona Sifuna nakĩrĩre mũgatu haha nĩ ũndũ wa ciana
otherwise onake agire bara. Aya riu ri aya ni mehe mbeca riu Mehe mbeca bilioni 7. ndu icio ciothe ni Na ministry ya githomo I mean ministry ya ugima wa mwiri ya slash ro bilioni 7 na 3. 73 billion ino hindi ya turuga shashi ndaruta gwiciria ni hau ha shashi ile marakiuga ni shabashi shabashi ndio atigania na shaha no korwa maita riu ri ni murakirwo bilioni 3 cia public participation twekirwo 3 niguo cigithie riu uraingirire wa aretwo ati uraingirire wa uraingirire budget wa ODM ndiye karetwo atandi Samatandi kitu takiu nake agitware kwao tukiona ici 3 ri cigwe yake irathi kwao ni athi akeirathi fatane ndakarie ni akeirathi reke polytechnics ni ake farafara ni athondeke tondu kafoci urakira ucio uratahira constituency yake aya ngetahagira magaikia muhuko wonage manyumba maraihu tago ko Nairobi ri tatiga kwamba kwanira tucoke tatige kuigua ona neti tondu riu guku ri gwiciria riu we ungenda ukenia bunge ri we ria bia wona mbeca ri tigana na muingi cia muingi wa muingi uraga karimo uraiganike makeria ria niguo ri mukeino kamoino nigetha na tugithi benchmarking ri tuthiro tuthie kiharu turathie na guku Nigeria Burundi Congo ici na ku mugathi kuona ng'ombe na Netherlands ndo Kenya gutire turathie Italy kuona ore cithe sociedad no aya tucoka tatika na bemwe tobina ndeto no njega ino ya smile for tea farmers no marongererwo mbeca karatathi ka namba 17 niguo akinyirira at least bara ntrone bara ya iria macani na kawa tuga kataru ri hindi murimi arateithika ri kiu nikio giturehaga haha rucini niguo tondu korwo murimi ndarateithika na ithuĩ tũrĩ basically na ithuĩ tũrĩ arĩmi tureretwo na ũrĩmi ta rĩu kũrĩa gwitũ kĩharũ tũrĩmĩtwo na ũhoro wĩgiĩ macani na kahũa iria ithuĩ niĩ nĩ njũĩ gũkama nĩ njũĩ andũ aingĩ inyuĩ mũtiũĩ emergency rĩu rĩ mũigaga ng'ombe mũno yes no ruto ye joe like pia niku tukona ng'ombe nyingi okay ru na uko na itu ni small scale ni andu ng'ombe igire ithatu okay na cio ni ng'ombe gukihe no ni cia iria ku like picture ni cia imwana igire ithatu ru ni mitika ikari ng'ombe njega icio ni ng'ombe njega aya sawa ndiri kugure ai Orura betikai ele kipia na Nyandarua wenderi we by the way kwa sa Nyandarua kwende ngui cia iguaga iria ikora umana ngajigwa ile ya manoria ile ya manoria ngui ni ngui iriaga ni cia at least ona kunde ile ya wega ya makondo maria nyorokaga he nyorokaga aya riu kwina aremire ni magukorwo magigiteithika riu ndiragiria kora haria ndiraruona no ni ati aremi a macani KTDA new chair outline vision to make tea business vibrant uguo ni kuga ni kuri na uthondeki uragi wa kuria kwa macani ni tondu urigagwo niki kiratuma andu amakorwo makiri na mathina na niguo turimire mundu gwitwo Eston tondu okukura andu mari gukorwo mari itonga ni andu amwe no arimi kindu kiria kimahinyagiriria ri ni middleman aingĩ muno makoragwo kiri-inĩ sector ya urimi ugakora cartels ni nyingi muno ati ona thirikari ingĩenda gũteithia mũrĩmi iramba kugerera andu ana you know okorwo ni wenda ku export kindu wita mũrĩmi no nginya ugerere andu ana you know tũngĩnina cartelism yo ri middle people ya makoragwo gatagati-ri ngwiciria mũrĩmi no ateithĩke tondu na nginya ũngĩrora wega andu arĩa marĩa wega ni broker broker nimo matũrĩte no marĩaga wega piũ ugakora maroka mũgũnda makagũrĩra mũrĩmi fesho tumĩtaga fesho gũbethũra mbei mũmĩtaga like tumĩtaga fesho okorwo ikonia rĩa mbembe kawaida mwendagia 4,000 5,000 au kana 1,600
Kwenda ciarakone. Agwa icio nicio ndina cio gwe. Na riu tondu wina mwana uraingatwo cukuru tondu system ino ya githomo na kimahinyiririe ri. Funding model yo njeru ri. Uko akwendia niki. Reke tondu ya mucemanio wa umweru cege kirudi, ni kirudi agukorwo agika na the changes kana strategies iria agukorwo agika. Iria magukorwo magikirehe na nigetha andu na gutigakorwo no ciugo riu tondu tone tware irio muno ya kone speech ya te wa githurwo riu oka kwira andu ya milioni imwe. Okay, no reke tumbe twaranirie nawe njariria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X at Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kehumo kwararia tuane kwenda na noti gugitua cira tukirira hau nguririkanini na mbeca kwitukira *317# gatagata ga ciringi 79 ngiri imwe cagura box imwe hari icio ithathatu na nigetha ngunegererie mbeca itanyiheire ngiri 500 ni *317# gatagata ga ciringi 79 ngiri imwe cagura box imwe hari ithathatu na ni ngukunegereria mbeca noni ithaa riria kunengere na ni ndacokereria no ndi kunengera ciringi ngiri kana o mbeca iria ci thini wa box area ungugicagura tugagotemerithitie dakire tiga kuhada. ODM continues to leap big after Ruto Raila bromance na drakiro network tukiria ndetoyo na uria tongoria kema kia ODM marakorirwo magikigena kana magikima thaiturwa nyingi kore thini wa bunge ya bururi na aria makiri aruna Gachagua gukorwo makionio karango na gukorwo magitunywo iturwa kana ite kamiti uikariri wa kamiti na no akorwo gikihutia maundu maria marakorirwo magithie na mbere kore thini wa bunge ya bururi na ni twahutia ciege ndindi mundu ugwitwo Gakuya mundu ugwitwo Anjiko wa Muhia mundu ugwitwo Gaceri mundu ugwitwo acio ni andu amwe aria marakorirwo magikihutio ni ururu wa kunyita Gachagua. Kenya ma observe kindu kimwe ni tutinda tukirwo haha uhoro wa ati ukabira ndenda manjirene ni mathai cigana ira appointirwo ni ODM ititisho kana ni mijikenda icigana cicire tondu riu handu wega ODM andu aria maraheo iti ni andu a Luo Nyanza na Western ore wega no kabira icio uguo matigae gutwira guku ati tugikanyira haha ukabira karatathi kana namba ithathatu ni ukuna riri ni ukuna caucus ya Western MPs ikidefend CS tondu ni wa kwao no tugukinya hau no ucio ti ukabira that is Luya unity ukabira kirima kianyitana na iyo wetagwo ukabira riu taru ri ona ukire andu maruga ati nene abunge marakwirwo makiuga ati gatero ri karatathi kana namba cigana kana ko riu karatathi kana namba mugwanja abunge marakwirwo makiuga ati cartels nicio ira fight mundu ugwitwo Barasa na ureciria ni abunge ariku ni abunge Western tio nio meneka maraita Western MPs caucus aya matigeria Ford Kenya tio marakigeria gutetera Barasa ni ministry ya gokiga no shares ri riu iyo ni share health korwo kire na Ford Kenya ni gano iria twakiragwo ri turia twagithomagirwo na agwito matingicemania marie acha aya kuria Western Kenya ni marakorirwo magigicemania na marakorwo makiuga ati ni kuri na igeria ria andu makoretwo makienda mundu gwitwo etagwo na Barasa etagwo Deborah Barasa akorwo agikio nja wa ministry iria akirugamirire na kuratuika kwina reshuffle iragiuka na uguo kuratuika ni njame thugunditwo no maruga ni cartels Barasa na koretwo na ni na a Kenya ona ti ya Kenya andu Mount Kenya you take note riria mutetio kahagu kuhenia ati kiria kiratuma tugia tongoritwa kirima mahuru ri ni kwiyenda ri ukarora ministry teyo ya yogima wa mwiri ukarora no urari hau mbere ya Baraza na kumicha no racokirio no hako Barasa no wako mutigae gutinda mukirwo ati na mugetekio nima Kenya yothe nethie na mbere na ni gutunywo muratunywo mukahura ruhi na ni gutunywo muratunywo kai kule kwa bigiji kai kwina kiria kai kwina cartels tonora maruga atiriri maruga broad based government
Cartels cartels operating in the broad-based government. Kai kuri na kiria? Ngwiciria riri. Warora wega ri ni ukoretwo ukiona atongoria you know ODM makoretwo magitindika speaker wa kiria wa National Assembly muno mundu gwitwo Wetangula na ugatuika ngwiciria kiuma Azimio ri riria akingirire Kenya Kwanza ri to korwo erire baba utadu tondu igwa ndomire wega riu ngwiciria this is the time baba now is showing who is boss ewe umire na uru neguo riu ni ndoka mwena waku wa thirikari riu nengukuonia uria wira ubangagwo na ngwiciria nikio ona mena agreement ya kuga ati you know for the Kenya niyo kiageirwo gutereba ministry na baba is the exception. Baba ari. Baba nage. Na rora wega kona nginya uri uraheirwo you know uri kana uri uragwetwo muno chair wa kiria wa committee ya health. Etwo Dr. Nyikala. James Nyikala. James Nyikala. Baba no arabanga. Koguo tikimanyikana wa Njirũ. Umeko. Aya. Mũreirwo atiriri. Mu embrace Kindiki. No tuko president. Ewe muru the Kipchumba Murkomen. Ndio kile tondu wangaindo. Wangaindo yo nigiro thira yakira Murkomen. No riri. No he mundu ngikuhe irio wambe umwira boca. Isi to kore na ne kore. Ikore de nyiki. Tutigeciria guthekio ti kwendo. Ti kwendo. Tutigeciria te ni mwana witu urahurirwo ndebe ati hau na ni gukarangwo turakarangwo na ningi no no ega kuyuria atiriri niki gutuma hurirwo makofi ni wira uri kuyo nake arakiruta ni professor wake ni amuthomithitie University ya Nairobi na ni by the way professor ni mundu mugi ni mundu muthomu you know na nikio rimwe ngwiciria andu agicigo giki gitu maiguaga ruo akiuga yesa tondu ni mundu na kenege na ngari iguru tondu ni mundu ungihota you know gutwara bururi mbere no hote gutereba bururi no atukinyia you know how endaga tukinyia tondu ngwiciria na kingira oteti-ini ri you know no korwo ari nakio neki kiria akiri nakio gia gutwara Kenya mbere no ndiyo niki andu maingiraga uteti-ini na you know intention ya gucenjia system kama cenjia andu ha gucenjia system magacenjio ni system cio hakiri ciao ni cicenjagio mundu taugaga yes ukaigua yes tondu ungiamuiguria akiuga mene tekel ndugeciria ni muno uge yes ndugeciria no ire mundu yes ya watindika Uhuru wa Kenyatta mugathe ndungigira na mauga wacenjia uge yes sa ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation karatathi kana mbae mwe karario horo wigie impunity. Niguo actually kiritwo na demo nene no tere uro mene tekero no ura Estonia roiga. Ni erero horo wigie impunity. No niki kirathie na mbere. Tukerwo uria kana tukoni uria bisha ya uria maundu makoretwo maikarite na tukerwo onjoria gukorwo magithie na mbere na gutei indo cia mamilioni kana cia mbeca itoikaine goods of disclosed value kumana na mito iria irakorwo yumanite na micemanio ya ruto thutha na tugakirwo atirire bisha turona ha nginya cia matatu mito imwe na icuhiriire matatu igikubura irabura andu by the way ne tarugo kumwena wa Mathare gwathukite muno na ona ireto kuragitarie no turerwa atirire the route taken by the president convoy are usually among the best guarded niguo yani handu hatha nginya bara ni hingagwo munene ahituke ngwiciria president niwe mundu wa bata muno bururi nema uguo no heagwo gitiri uria wa iguru muno bururi uguo angikorwo hari ari you know hari ugitiri ugacirite piu no atari no ugitiri ni hamo Kenya angikorwo safe aikorwo kuiyo ngari ya president ukimionaga iyo akiri uyu ati uraitwo kionaga IG wa borithi uria no uraitwo kuga mutinde kie ne haria ne athie kwaje yago we live okay president yogo makona durege murakoro nege live no tutaruta njira tiri tondu
tondu tutike ugikora mundu tarike gwa tan ugurie thimu yakwa njuge nduguthi nayo ri tugutengeranirie he president githiti kuratho tugurathwo imokorathwo na kuremetwo ni kurigiriria andu acio makuremetwo kurigiriria andu acio na muno ngwiciria no kurathwo tondu ri uyu ni oikaine akiri wira gugutuika we uguthia ku attack president ucio ni gukurigiria ukurigagiriria na nikio urona by the way ungikona uronire video icio urathie kura ati matigaga gubore makauga mwizi magagutengeria tondu wa riri akiri jeshi ya imwana taigana rimwe ri you know against mundu umwe ri cigubuatite ukiura ri ukwaga gwetikio mwizi niki ndakwira bara yani ona ndi ni kuma hanginya taha mutaranda mathite mahurite nduthi makuanite atatu you know andu acio no ngira kumangethera ngimangethera marutĩtie wa mbere ri nginya thigari citu cia cia traffic iraruta wira uriku marakuona andu thiini atatu niki traffic iko basi no kere kini matetere hanini tondu ruri ino ni convoy ya president you know gutire you know no nduthi cia president cikioekaine na ndigwiciria ni athia nacio rago ni ratukanite na cingi cia kawaida you see uthiaga atiriri ni tondu ndana thime safari iyo ndumaga ngari ya president thutha utari hamwe nake niguo ndungitengerania nake na nikio irugamagia ici ingi ciothe no ndungipenya ati ngi ati umetie kuna ugi ati na witikio nani ni wira ndagi uko ni Nairobi niguo tuthia my friend yuka ona gukira thukura ona ni uringagwo nayo ugutigwo mutaro ukiugaga mutindu riu ri aya ari marauma president thutha uguo mamutongoretie ri nima marethwo no riri muthigari autaga hinya kwa ati kuona uria ni maino raitwo haria you know no wihoketwo na ugitiri ona ndari wika by the way ni aingi tondu ni thigari nyingi of course niguo cigacirio you know ugitiri wa president ni thigari nyingi ona maybe kuri kada icio ciragamba hoi no mundu iguaga ati akirorera ati mukenya uria agirirwo kugitira uria you know ehitire kugitira ehare ni guitwara itwo na ugite no akirejea cia munene by the tondu marori atiriri andu maruga makirorera crime yagithie na mbere ri maroria where are the police meko nona aikona onete footage icio maina andu acio matiraitirwo haraihu na borithi warora wega video ini ndukwaga me hau hakuhe makwire okire uyo me hau na kone jeje noti ya gas igironeka muno riu le president akiaririe ira bado ni ndo akigutetera ngirimiti ino yao niguo na arakiugire kiria giatumire ndutanie era na Raila ri ti kindu kingi ni wendo wakwa ta president ngigwa kiundu gikinjikaikia jethe urumwe wa bururi na riria Uhuru wa Kenyatta ethaga urumwe wa bururi ni guthukia thukagia bururi na kuma hau riria ngeithi ciokire ri hau niho bururi wanjirie kura niguo tondu hau niho thirikari yaingaire mung'ethaniro anga mung'ethaniro ukiingira thirikari ciki harukana riu ona gukirigwo atiriri ni amenako no riu ino yake aca tigwe hana we ni you know arenda gutugeria thayo na urumwe wa bururi no ayange manyitana ri aca acio barani ni jama yao ya gubora Kenya atongoria rimwe ni makoragwo no at least you know ona waga kwihe gitio ri he mundu uri wa guthurire gitio at least utige kuhenia muingi wokira ukamahenia uthamu wanja ukamahenia ukamenya andu ni magimarire akamenya andu ni magimarire ukamerera kino muthi riu ndigire ati ndie ni darachere kwa raugire ati ni agwetha milioni 400 ame hii hapa na wale wanatuchekelea ntawaibisha jori atiriri president akinyite handu arauga ati eka development ni you know ni kwaibisha you know thoshi yake ati cigwe thoni ni
wagĩrĩirwo kũruta wĩra thũ ciaku cigwe thoni kana wagĩrĩirwo kũruta wĩra tondũ nĩguo tũkũhete ũrute. Niĩ ndiũkaga haha gũconorithia mũndũ. Wĩra ũyũ nĩguo ndahoire. Ũkaga kũruta wĩra tondũ nĩguo ũhetwo. Na niĩ nĩndahoire na nĩngenaga ngĩũruta. Koguo niĩ ndingĩruta wĩra ũyũ ngũconorithie kana njonorithie mũndũ. President arauga arenda gwaka irathi na ndaraca nĩguo atũconorithie. Atũconorithie kana nĩguo tũtungata. Rĩu rĩ tũhiũge kũrĩa gwa Koome. Kũratuĩka atĩrĩrĩ kwĩna gĩoko. Hena kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa. Kĩra-interfere na documents. Kĩra-interfere na riboti cia bata kũrĩa Supreme Court. Na ona makĩeheragio toko nĩkĩo nĩgetha makire nĩko nĩkĩo merwo nĩmekweherio. Na nĩkĩo tũrakwĩra bũrũri ũyũ nĩũramakia mũndũ. Iretwo mysterious interceptor. Irakorirwo ĩkĩoya confidential and privileged information related to the removal of 7 haya nginya nĩ wĩgiĩ ũ jaji arĩa mũgwanja nene angĩkorwo nginya acio they are not safe. Kaĩ kũhana atĩa ai ndiũ kana nĩ ũrona nĩ mũno wa mbere twauga atĩrĩrĩ andũ maraitwo mbere ya president the most highly regarded you know individual in Kenya ũraitwo hau aya nĩo rĩu jaji anene the other arm president of government. The other arm of government. Uyu ni mutongoria wa president wa arauga atiriri. Fairo ciao ni iraigwo. Oi ngai. Iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikimahe kĩhoto. Ũguo no kĩhoto kĩo kĩrenda gwĩka. Nĩ kĩrenda kwagarũrwo handũ. Ucio ni president wa Supreme Court. Rĩu rĩ. No kĩona mbunge ĩyo ĩngĩ nayo yathire erera treasury atiriri no nginya twĩongerere kanyamũ. Tatiga tũhiũke mbunge ĩyo rauga. Ũhoro wayo thĩinĩ wa gatheti ya The Standard ĩratongoria andũ maretwo dishonorable mũndũ ngona mbica ya arũme erĩ haha ũguo na niĩ tini nyandĩkaga gatheti gatheni kwandĩka no mbutirwo niĩ ndiĩ mwandĩki niĩ nĩ njaria iria ciarĩtio ũthomaga kĩrĩa kĩandĩkĩtwo hena arũme erĩ haha maretwo dishonorable na nĩnjigua magĩtwo honorable members nĩ dishonorable mabirio nĩ mũndũ gwĩtwo Junet na Makari na mũndũ gwĩtwo Kimani wa Icũng'wa. There is no honor in the members. Hakuna. Hatirĩ gĩtĩo na kĩmwe haha aya ũndũ wĩgiĩ kũmeta mheshimiwa. Na tũrakĩrwo atĩrĩrĩ nĩ marakorwo magĩtongoria ndereti Junet na Icũng'wa ya kũng'ethera mũikarĩri ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa budget mheshimiwa Ndindi Nyoro makiuga atĩ nĩ akorirwo akĩdirect billion igĩrĩ tũkugĩte cia public participation thĩinĩ wa constituency yake na andũ akĩharwo haha na inyuĩ mũkĩre atĩ giving him unfair advantage over his colleagues. Wa mbere ũyũ nĩ minority leader na majority leader. Aya nĩ andũ mangĩhota gũtwara motion nĩ mbunge angĩkorwo ũrĩa marauga nĩguo rĩ na angĩkorwo mena if they have proof Akoma na proof rĩ tondũ na wathiĩ mũtandao uko by the way Kenya marangenia mũno Gen Z icio irangenia riboti rithiti cianĩkagwo hau ukona Junet na nĩwe ohetwo nyingĩ kwĩ Ndindi Nyoro SDF urauga nĩkĩo ũrageria ukauga atĩa urauga atĩa ũyũ akĩheo 87 ũraheo 92 akĩheo Junet always igũrũ ũguo kuuga atĩ Ndindi nĩwe ũraheo mbia nyingĩ rĩ araheagwo nyingĩ gĩko nĩ irĩkũ icio rauga na icio rauga bilioni igĩrĩ rĩ nduge nĩ narĩ ciarutirwo o ũrĩa tũramenya rĩna nĩguo 1.3 ciaumire treasury rĩ ndũke nawe uge rithiti atĩrĩrĩ ĩno 2 bilioni ici igĩrĩ rĩ ciakamirwo rĩ uge mũthenya no gũkaga atĩ nyuĩ atongoria nĩ inyuĩ ateti nĩ inyuĩ mũrathondeka watho na nĩ inyuĩ mũrakungia watho mũtirabuata watho na mũkega kũnegena haha bothere mũtene na rĩu ũranegerera mũkenya ĩkĩ atĩ kweli nĩ reasonable rĩu rĩ nĩ tũrekie no rĩu nĩ ngwendaga tũgweterwo o kaũndũ kani ndagĩka ĩno ĩmwe kwĩna A+ new formula ĩrĩa kũratuĩka nĩ kuongerera thogora wa maguta ciringi mũgwanja rĩu ona ndĩramaka tondũ rita ĩmwe kai niĩ ona ndĩramaka tondũ wa rĩrĩ mũrĩmi ũyũ tugire nĩ akũhũmũka rĩ kaũrĩa ciringi akuagĩrwo ũyũ nĩ Wanjikũ tũrauga atĩ tũkũmũongerera ciringi mũgwanja no Wanjikũ kuongererwo Super Petrol will increase by 7.80 per litre ũreciria akuagĩrwo macani mau na kahũa na kĩu diesel 7.75 na maguta mata na marĩa mahũthagĩrwo nĩ andũ othe nĩ ciringi mũgwanja na mang'otore na iria mahũthagĩra kũu icagi-inĩ nĩ cia diesel macoke mongerere ona maguta matawa gũtirĩ kĩndũ kĩroherwo atĩrĩrĩ na tũretwo thega maũndũ nĩ mekwagĩra
na nona mbunge no kũrũĩra mararũĩra rĩrĩ fuel levy gavana makauga nĩ senator makauga ĩhĩ nĩ heo county government National Assembly no yakauga aca nũgũtira thirikari nene no mbia mararũĩra kũrĩa mbunge ona ũngĩona thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩrakiuga standoff ĩno ĩtũmĩte bilioni 10 cirũgame 10.5 makĩgucanĩrio nĩ na angĩkorwo othe nĩ cia gũtungata mũingĩ mararũĩra ciaki tiga hagĩkorwo basi hakĩrĩ andũ mara benefit ciĩhana because icon cia gũtungata director kai maguta mongereragwo hingo ciothe Raila oka thirikari-inĩ akeria nginya hakwo maguta agerio nginya hakwo maguta nĩguo ikare akengete ũguo angĩhunyũka hanini nĩ ainũka no nginya rihũrwo no nginya agakenga tũrũrĩ orĩrĩ mũthaingĩra thirikari-inĩ na no igũ matiranya no menye mothe kuo ona economy rĩngĩ ambata atĩ gũtikona thĩna augaga mbwekeni nene kubweka no ahĩtia hanini aikio nja hanini ũguo ona cikũgwa ona cirogeria kũgwa bei bado no akauga cigũrũ tũmahe kanya nĩ tũrĩkie niĩ ngwĩra akenya atĩrĩrĩ tũtigate mwerekera ithuĩ we know what we are aiming at tũrenda ũtungata mwega tũrenda ũtongoria mwega tuhane ta mũrũthi nona mũrũthi Maina mũrũthi ũngĩkwarũka uge nĩ Maina ona hangĩhetũka imwana mũgwanja hau no ũkwerekera Maina ndũcenjagia target nduhana kanyoto ke ihenya no kanyoto nĩ gacangagwo tuge kauga nĩ thii ĩno ĩngĩhetũke ũguo ĩni ũguo tũtikahane ta kanyoto tũtikahane ta ngũkũ ũrĩa ngũkũ ĩtarĩ direction ngũkũ nayo ũngĩmĩhingũrĩra yamba gũtukana ũmbũrũkaga ĩtaragũmenya ĩrathiĩ naku ona na njogu nayo rĩ ĩkoragwo ĩ nene nayo ndĩrĩ focus njogu nayo ĩngĩgũteng'eria mũndũ ũngĩahetũke ũguo nĩ yatigara na weka atĩ na nĩkĩo that's why the lion is the king of the jungle ũguo nĩ ithuĩ tũhane mĩrũthi twauga target itũ nĩ kĩna let us not deviate from the target okorwo twenda ũtungata mwega twenda ũtongoria mwega let us focus on that tũtigetikĩre kũgucio na siasa cia ũrimũ atĩ ng'ania nĩ arekire ng'ania icio nĩ side shows cia gũtũma tũtikone ũrĩa kũrathiĩ na mbere kabisa yes let us focus nĩ wega reke